Okai ndimutware ka house tour o kanini gwa Kiraiko Master ukorwo kuhana atia otoria nyina turibo twa tene noguo nyendete tuindo twa tene. Ikombe giki nikio wiguaga kianyuaga internal holy water wanyua ndugakua ni indakigurire ni inde nakio. Ino ni birika iria ihuragira firauni kuri uguo desert-ini. Ino ni ya riu akiruma ni inde nayo tukaingire nyumba thiini kamu Kiraiko Master. Uyu ni Eve, uyu nake ni Adamu. Eno ni bisha ndahetwo ndi kuria mwena wa Italy. Itagwo painting. Ndiwe kana gwaku ni uri kindu gitagwo painting. No nyende ugie okaguoni. Eno ndiramenya ngia matingimenya niki. Ino akorwo umite kwa ngia. Ona ni no nyumite o kwa ngia. No haria ngibahatigite uguo ni mwathani. Ino ngia mutingimenya niki. No githikiriria rwimbo ri. Tonginya ugikunde kindu guo 1 2. Ikihura kino ninge ndugigiukaga ugagithondekera no agithondekera hau handi na thebu hani ho amari hani ho jiga misiga hani ho jiga maita ukanguoni murigoti uyu tiguo uyu koragwo amari tiguo uyu kamutu karia ndia ngahuna ngakorwo itaretwo ngia ngakorwo ona itari kindu ndiongia ngaigua ta ndigitanga ni Spencer Premium. Aya twagetiga ri ndona toro Ndaba kita guthie magoro pio nigetha ngikinya mucingo ndi munogu ndoke pio ndeigirire nie koingira nwe ngoro ni bwete wa ithaka wa Jenny is my very friend wa ithaka wa Jenny ni sweet wakwa yani Ngai ha ndowe haya twandanite muno wa ithaka hoga ni hoga riu reite mutangathagira ndasi kuria guothe arathie riu nie ndi live ngeigira guo social media guthie uguo ri wa ithaka live Ngai nende mubuataga ngione niki arau to kuna ndo maraingira live muno thiko ici niko kwa icio to maitha maraingira live nie kuingira live ri ndiraiguire akiuga wa Jose Naikuru no tigwa kioi tigwa gathemba Naikuru wa Jose Smartwear no gatekeeper wa Jose Smartwear Naikuru Ndita kama samye ndroria atiriri ungiona athiite kuo mothe mambirie kwaria tene na ndurenda maria ndiena thina marie no ni ngieritwo ni ngioritio wita mwene kuo ndita Mwanzirisi Pioneer etagwo entitlement ndiramenya niki uriri supply ya nguo inyihite ndarikana no aranite heo nguo biu hindi arigie na influencer ongi oya goya mande amande peke yake akuingira mathi agira wandikire miatu otidio kiuga ni wa Jose yokage hoga kira gukimanirira atia ndakira ati ukanjira mothe we smart muno chini maji hena mundu rahe nguo Naikuru icio kimi mundu gaizo ne sito nawe icio ndigo kwira no no ndiragicokeria ngatho no wa gwitu Muranga no mugikuyu witu ekwa wa Jose na Naflax riu ekwa wa Jose na Naflax tukira Naflax magikuana na maragere t-shirt theri ona ni Naflax ri agikorwo ne arathi kwa Jose ri riu ani uthaithane Naflax ti ati wiciria ati candia na thina ucio muingi ati ukimwira ati riu muticane riu ni ugathaithana riu Naflax riu ni nyihiirio ni nguo no mundore no tikwaria na entitlement Naflax cadi ndukindore uguo tondu wa ithaka ni anakirorirwo nani kuria ngoragwo sounds better
Nĩ aretirwo kũrĩa nĩ wa Jose Smartwear. Ona nĩ mũtikĩndo na bado rĩ ona waithaka ũcio Shadi rĩ no akoragwo kwa mũndũ ũtumaga nguo wĩtagwo Levitex. Wasaboni. Nĩ ekĩrĩte cia Levitex designer. Ũrĩa wamumagarĩtie agĩthiĩ airport. Haya mũtikĩ moya nguo ciothe basi. Cokera iria ciaku. Ndambia gũcokera nĩ mũkũmenya. Aca ona no nĩtingĩmĩigana nĩ watunguire. Cio kimi. Nani mũtikĩonio nani waithaka rĩ. Komaka. Rĩu ũragĩkoma. Ko! Nĩ tũnĩ ma-stress ndakiuga atĩrĩrĩ. Waithaka rĩ nĩ mũndũ iria ũtangĩciĩrĩra kĩndũ ndũngĩciĩrĩra kĩndũ nĩ gũka kũrĩa. Ndũkamakĩre na ithuĩ quarantine tũkorwo tũrĩ aingĩ mũno na tũtininagĩra nyeki. Ũguo ndigakũhe ngoro thĩna wa Jose ndũgagĩbute. Tiga kwenda. Rĩu waithaka arathire na ngita. Rĩthia na mbirika. Arainaga kũu. Nĩ kuma live ya waithaka rĩ. Rĩu ũguo ndona nĩ auma live. Athiĩ nduka ĩngĩ mendagia ya kĩrĩa ya indo cia ciana. Ndecire kũu nĩ kwega tondũ Ngai nĩ ũkĩmũtanahĩra nĩ ũkũmũrathima na twana. Ishoto ithaka likugongea. Acha nigongea. Umegongewa. Nyanyins. Ureka tere woi. Ndio ndĩ hau rĩ. Ndauma live ĩyo rĩ. O rĩa mũndũ agĩscroll